Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thinacara na nuthu. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 30 mweri-inĩ wa Septemba. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ngoragwo nacio oro mũthenya oro mũthenya. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 nĩ ndeto ya kĩeha, ũhoro wa bamĩrĩ hakuhĩ ng'ima gũthirĩra mũtino-inĩ ũmwe wa barabara. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka "Shattered Lives". Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩroimĩte o kũrĩa Mũrang'a, marathiaga kũrĩa mwena wa Lanet na Ikuru, marathiaga kuona tata wao arĩ mũrwaru, no na matinakinya. Mũthia mũthia nĩ atĩ ngari ĩrĩa mararĩ nayo nĩ ĩracokire kũhũrana kĩongo gwa kĩongo na rori. Andũ 16 othe a bamĩrĩ ĩmwe, andũ acio marathirĩra mũtino-inĩ ũcio wa barabara. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard nayo, "Obel, Flawed Genius". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa Professor Arthur Obel, nĩ arĩkĩtie gũkua. Arakuĩrĩire gũkũ Nairobi arĩ thibitarĩ thutha wa gũkorwo na thĩna mũnene wa cancer ya mũthiori. Ũyũ nĩ professor waneka maũndũ maingĩ, aririkanagwo kuma hĩndĩ ĩrĩa athondekete ndawa yetagwo Palomega. Hĩndĩ ĩno nĩ ndawa ĩrĩa oigaga atĩ nĩ ĩracoka kũrigita na ĩkahonia arwaru a mũkingo. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkingo warĩ thĩna mũnene mũno, hĩndĩ ĩrĩa mũkingo na andũ matahotaga kũũtaũkwo wega. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũrehe thigithigi. Ndawa ĩyo ĩkĩhũrwo, ĩgĩcoka ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ĩgĩcoka ĩgĩtindĩkwo mũno na ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ World Health Organization, ĩkĩrwo ti ndawa ĩkinyanĩire gũkorwo atĩ ĩkĩheo arwaru a HIV kana arwaru a mũkingo. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio, no aretwo flawed tondũ ona anagĩkorwo nake na ũmocu wake na ũtingiaru wake, he hĩndĩ oete mũcinga, gwacoka gũtuĩka atĩ anga nĩ magiana na mũtwarithia wa matatũ, anga nĩ amũratha, anakorwo na thigithigi ciĩgiĩ ũgucanĩri wa maũndũ marĩa metagwo scientific wars. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, "Ruto, the bad boy of politics who Uhuru warned about". Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa President William Ruto na ĩkamwĩta "bad boy of Kenyan politics", atĩ President Uhuru Kenyatta, gaka nĩ kaũndũ andũ moĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ erĩte andũ ũhoro wa kwĩhũga gũthura President William Ruto. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Professor Arthur Obel nĩ arĩkĩtie gũkua. Obel akuire mũthenya wa Jumamothi na arakuire thutha wa kũgiana na kansa ya mũthiori. Obel nĩ aratũire na ngumo nene kuma o hĩndĩ ĩrĩa oigĩte atĩ nĩ arugũria ndawa ĩngĩhonia mũkingo. Ĩno nĩ ndawa yake ĩrĩa ĩtaga ya Palomega. Ũndũ ũyũ wa ndawa ĩno yake nĩ wacokire kũgayania andũ mũno. Nĩ kũrĩ arĩa moigaga ndawa ĩno nĩ ma nĩ ĩraruta wĩra, arĩa angĩ magacoka makoiga nĩ matũhũhũ araria. Arigitani arĩa aingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ macokire kũregana na ndawa ĩno yake. No ngathĩti ĩno ĩraiga arwaru amwe a HIV na AIDS arĩa matarĩ na mwĩhoko ũngĩ, ũyũ nĩ mũrwaru, gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ angĩona, aya nĩ mathiaga kũgeria ndawa ĩno yake, hihi nĩ magetha mone kana ndawa ĩno yake ũguo ĩrerwo nĩ ĩraruta wĩra kana nĩ ĩkũruta wĩra. Ũririkane mũndũ arĩ mũrwaru athiaga akahuria kamweneni kana kaũndũ karĩa kangĩcoka gũtuĩka nĩ gekũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Mĩaka-inĩ ĩno ya 1990s, AIDS kĩarĩ gĩkuũ kĩũru na gĩkuũ kĩa ruo. Andũ nĩ twaiguaga ũrĩa marwaraga, magacoka makehĩrwo, magacoka magakua, gĩkuũ kĩa magigi na gĩkuũ kĩarĩ na ruo mũno. Na ũhoro wa mũkingo ndwamenyekaga wega, koguo andũ maragia maũndũ maya ma AIDS na maũndũ maya megiĩ mũkingo, andũ nĩ ta maragia na mĩheehũ. Obel akuire mũthenya wa Jumamothi na akuire thibitarĩ ĩmwe gũkũ Nairobi. Ndeto nĩ iroiga atĩ Profesa Obel agathikwo Oktoba 11 na agathikwo gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Butura. Ndeto nĩ iroiga atĩ Obel nĩ arathĩnjĩtwo, koguo nĩ arathĩnjĩtwo, no atĩ athĩnjwo nĩ acokire kwaga gũtiga kura thakame, koguo nĩ thakame athĩnjwo acokire kura mũno na akiura na agĩcoka nginya gũkinya handũ ha gũkua. Obel atiga atumia ake atatũ na ciana ithathatũ. Mũtumia wa mbere, ngathĩti ĩno ĩroiga, etagwo Imelda Namarwa, arĩ administrator magoti-inĩ tene, no nĩ athire retire o mwaka wa 2005. Ũyũ nĩ mũtumia wĩna ciana ithatũ. Wa kerĩ nake etagwo Mary Obel, ũrĩa nake nĩ retired nurse, anaruta wĩra kũrĩa Kenyatta National Hospital. Na kũratuĩka ũyũ wa kerĩ nowe tu mũtumia Obel ekĩte nake ũhiki wa kanitha, acio angĩ nao ekĩte na ũhiki wa kĩndũire. Mũtumia wa gatatũ nake etagwo Joyce Obel, onake kũratuĩka aratigirwo na ciana ithatũ. Ũguo nĩ ta kũronania mũtumia wa kerĩ ndagĩire mwana, ena ciana ithathatũ cia mũtumia wa mbere na mũtumia wa gatatũ. No Obel nĩ tagĩtũkĩtie ithe, tondũ nake ithe ũrĩa wamũciarĩte arĩ na atumia 21. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ maya mothe. Obel aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Bal Obel kũrĩa mwena wa Nyanza. Aciarirwo Oktoba 11 mwaka wa 1946. Ndeto cia arĩa mamũĩ iroiga atĩ Professor Obel Ararĩ mũndũ ũtararĩ na itherũ maũndũ-inĩ megiĩ ũrũmĩrĩri wa watho na maũndũ megiĩ mũtaratara. Ũngĩrendire mũhĩtanie nake nĩ ũke ũregenyũke na weherere mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo kũrĩ we. Watho ũrarĩ watho na gũtirarĩ ũhoro wa gwĩciria atĩ no ũkorwo ũgĩtagarara mũtaratara. Gũtagarara mũtaratara nĩ ũndũ ũngĩratũmire mũhĩtanie na mũranwo na njĩra nene mũno. Oho nĩ kũratuĩka atĩ Obel nĩ mũndũ ũrendete kwĩikaria arĩ o wiki. Ona gũgacoka gũkerwo atĩ ndararĩ arata, gũtirĩ mũndũ wamũceragĩra, ndaceragĩra andũ. Obel kũratuĩka ndaceragĩra mũndũ oro na ũmwe ũĩkaine. We oimaga mũciĩ agathiĩ wĩra agacoka mũciĩ, ona gũtirĩ kũndũ ageraga hau gatagatĩ-inĩ. Arata kũingĩrana nao gaka nĩ kaũndũ atendaga na kaũndũ atarĩeka. Ndarendaga maũndũ maya ma mũrangano na maũndũ maya ma gũtinda andũ maingĩranĩte. Ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga ndarĩ anyua njohi, ona irio ndarĩaga mũkawa-inĩ. Maita maingĩ arendaga kũrĩa irio o gwake mũciĩ. We arendete kuma wĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arakĩrutaga wĩra agathiĩ mũciĩ directly nĩgetha arĩe irio, na irio iria arendete mũno nĩ ngima na thamaki. Mũratawe tu ũrĩa kũratuĩka nĩwe ũroneka e mũratawe arendete nĩ sister yake mũkũrũ wĩtagwo Paris Duba. Kũratuĩka ona ngari ciake hĩndĩ ĩrĩa atua kũheana ndarendagia, araheaga sister ũyũ wake wĩtagwo Paris. No Bell nĩ aragĩthiĩte retire. Kuma athiĩ ritaya, ngathĩti ĩno raiga aratindaga mĩciĩ ĩno yake, ũmwe wa mũciĩ wake wĩ kũrĩa mwena wa Lavington, na mũciĩ ũngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Loresho, atĩ gũkũ nĩkuo aracenjanagia, agathiĩ Lavington agacoka agathiĩ kũrĩa Loresho. Mũno aratindaga agĩthoma na kwandĩka. Gũthoma nĩ ũndũ ũrarĩ mũtũrĩre-inĩ wa Professor Obel. Gũthoma na kwandĩka nĩ maũndũ matũire thakame-inĩ yake. Ndawa ĩno yake ndagweta yapakwo nĩ mathĩna marĩa arĩ namo. Ahumbĩranĩtio na macuka agacoka akaigwo thĩ etereire, na mũtumia ũyũ kũratuĩka nĩwe mwandĩki ũyũ ndakorwo ngiuga areta Ndorokathi. Mwena-inĩ ũyũ wake mũtumia ũyũ akometio thĩ, mwena-inĩ ũyũ ũngĩ nĩ harũngie mũndũrũme mwĩthĩ, na mũndũrũme ũyũ mwĩthĩ nĩ kũrĩra arĩraga. Mwandĩki ũyũ nĩ acokire kũũria mũndũrũme ũyũ akĩmũũria, inyuĩ mũrĩa na nĩkĩ mũreka gũkũ gwakwa? Mũndũrũme ũyũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩ njathĩrĩirwo njũke kũrĩ we nĩ mũndũ ũĩ atĩ ndoka harĩ we nĩ ũgũkorwo ũkĩndeithia. Ũyũ ũkomete haha nĩ my sister, na my sister nĩ aikĩirio chira na gũtirĩ mũndũ ũrenda ona kũmũkuhĩrĩria, gũtirĩ mũndũ wendaga kũmuona, gũtirĩ mũndũ wendaga kũmũthikĩrĩria. Chira na kĩnjaruo nĩ kuga kĩũndũ kĩhana ta kĩrumi kana kĩũndũ gĩa kũrogwo. Ũyũ ũguo mũndũ ũyũ brother ya mũirĩtu ũyũ ũgĩkomete haha eraga mwandĩki wa rũgano rũrũ rwa ngathĩti atĩ sister yake nĩ kũrogwo arogetwo. Mwandĩki ũyũ wandĩkĩte rũgano aroiga nĩ acokire gwĩcũrania mũno na akĩona matigũthiĩ na mbere na gũikara nja. Akĩhingũra mũrango wa nyũmba yake akĩmera maingĩre nyũmba thĩinĩ. Me nyũmba thĩinĩ nĩguo acokire kũmoria akĩmera, angĩgĩkorwo nĩ kũnyugutĩrwo anyugutĩirwo rogirĩ mũrona mũke gwakwa nĩkĩ? Mũndũrũme ũyũ nĩguo acokire kũmwĩra atĩ niĩ njĩrirwo ndoka kũrĩ we, we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka na we no ũtũteithie. No ũrĩa kwarĩ, Dorcas ti kũrogwo arogetwo, arĩ na mũkingo. Famĩlĩ yake nĩ yamũthinĩkanĩtie mũno na famĩlĩ yake ndiendaga kũmuona. Ũririkane ĩno nĩ mĩaka ĩrĩa wĩna mũkingo nginya ngeithia andũ matiendaga gũkũgeithia, andũ matiendaga gũkũrora, ona andũ mangĩakuire. Ũririkane hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathikagwo na mĩnyore. Andũ nĩ marĩ na maũndũ maingĩ mũno matataũkagwo megiĩ mũrimũ wa mũkingo. Mũndũrũme ũyũ kũratuĩka nĩ atarĩirie mwandĩki wa rũgano rũrũ atĩ famĩlĩ yoigĩte Dorcas nĩ ahĩtĩirie ngomi ciao, spirit, atĩ nĩ ahĩtĩirie ngomi ciao, ũguo abatiĩ gũkorwo agĩthinĩkanio nĩgetha agakuĩre kũraya. Famĩlĩ ya Dorcas nĩ yonaga mũndũ ũyũ athiĩ na mbere na gũikara atĩ ahota kũmarehera kĩng'ũki gĩkĩ enakĩo, ahota kũmarehera marĩ famĩlĩ yothe. Mwandĩki wa rũgano rũrũ mũthia aroiga atĩ ndahotire gũikia famĩlĩ ĩno kana ndahotire gũikia mũtumia ũyũ rĩu na mũrũ wa nyina, ndahotire kũmaikia nja. Mambĩrĩirie gũikara na mũtumia ũyũ arĩ o mũrwaru na mũrũ wa nyina, magĩthiĩ na mbere na gũikara nyũmba yake tondũ ndangĩamerire moime, ona nĩ amenyaga aya mangiuma nyũmba yake matiarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ. Magĩcokire gũikara gũkũ makĩheaga mũrwaru ũyũ tũirio na ũcũrũ, na mwandĩki wa rũgano rũrũ aroiga atĩ nĩ acokire gũkũrana atĩ thĩna ũrĩa warĩ na mũtumia ũyũ nĩ thĩna wa mũrimũ wa mũkingo. Mũtumia ũyũ arĩ mũthiru, kũratuĩka atĩ aiyũrĩte ironda kanua na akaiyũra ironda mwĩrĩ wĩ wothe, ironda ciahanaga tarĩ cia kũhĩa nĩ maĩ mahiũ. Ona nĩ kũratuĩka atĩ nĩ anungaga, na gũgecirĩrio hihi nĩ ironda ici cianungaga. Ona andũ amwe ta nyina mũciari amwĩraga atĩ mũtumia ũyũ aranunga nĩ ũndũ wa ironda arĩ nacio atĩ thĩinĩ wa nda. Mwandĩki ũyũ nĩ mũndũ wakiumagarangĩte, nĩ mũndũ wagĩthiangĩte. Ona no kĩo atĩ mũtumia ũyũ agĩkorwo agĩtwarwo gwake. Ĩno nĩ mĩaka ĩrĩa mũndũ wokaga Nyairobi kana mũndũ warĩ gĩcagi na gakari ona gwoka yoĩ maũndũ mothe, na nĩkĩo mũtumia ũyũ arĩ mũrwaru atwarĩtwo kwa mwandĩki wa rũgano rũrũ. Mwandĩki ũyũ agĩkĩmenya nĩ mũkingo, na nĩ akĩiguĩte ũhoro wa Professor Obel na ndawa ĩno yake ya Palomega. No mũtumia ũyũ ndangĩahotire gũka tondũ arĩ mũrwaru mũno. Ũguo mambire kũmũtumberia nginya nĩgetha akorwo ena kahinya ga gũgĩcoka gũtuĩka atĩ no oime thabarĩ ya kuma Kisumu oke nginya gũkũ Nyairobi. Mamũtumberia na mamũrora mũno hĩndĩ ĩrĩa monire nĩ agĩa kahinya. Mwandĩki wa rũgano rũrũ nĩ onire amũrehe gũkũ Nyairobi, na ona na kahinya gaka nĩ acokire kuona bado barabara ya kuma Kisumu gũka Nyairobi nĩ barabara haraihu na hĩndĩ ĩno nĩ barabara ĩno yaihũire marima. Koguo nĩ onire mũtumia ũyũ ndangĩahotire gũka na ngari kuma Kisumu nginya gũkũ Nairobi. Nao ningĩ matingĩathire na mbere na kũiga mũtumia ũyũ oro ũguo mũciĩ. Koguo mwandĩki wa rũgano rũrũ aroiga atĩ moire ndege o nginya gũkũ Nairobi. Makinya Nairobi nĩ amũtwarire clinic ya Obel yarĩ haha City Center. Professor nĩokire agĩthima mũtumia ũyũ na nĩma mũtumia ũyũ arĩ na thĩna wa mũkingo o ta ũrĩa mwandĩki ũyũ ecirĩtie, na professor agĩcoka akiuga atĩ nĩ ekũrigita mũtumia ũyũ. Nĩ amũheire ndawa ĩno yake ya Paul Omega na agĩcoka akĩmera mamũhe matunda, akĩmera mamũhe nyeni nyingĩ na akĩmera mahe mũrwaru maĩ. Na ndawa kũratuĩka atĩ mahetwo ndawa nyingĩ ta katoni ng'ima. Mwandĩki ũyũ aroiga atĩ hau nĩho ambĩrĩirie thabarĩ ya gũteithia mũtumia atoĩ wega. Ririkana ũyũ nĩ mũtumia atoĩ, nĩ mũtumia areheirwo mũciĩ, no rĩu nĩ aikara na mũtumia atoĩ wega agĩthiaga na mbere na kũmũhe ndawa ĩno. Ĩno nĩ ndawa atĩ yarĩ ya green. Thikũ cia mbere mũtumia ũyũ ona kũmeria ndawa ndahotaga, ageragia kũmeria agaita maithori nĩ ũndũ wa ruo. Nĩ ũkũririkana ũyũ nĩ mũtumia warĩ na ironda nyingĩ mũno kanua na hihi ona rũrĩmĩ, na agakorwo nĩ araremwo nĩ kũmeria ona nginya mata, na nĩ akinyaga handũ nginya akaremwo nĩ kũhihia. Maita maingĩ ona kũmũhe ndawa kũratuĩka mamũheaga mamũnyitĩrĩire mamũkometie na ngara, maitho make makinyĩte handũ makahorokera makorĩra na thĩinĩ. No mwandĩki wa rũgano rũrũ aroiga we nĩ acokire kwĩhĩta na akiuga egũthiĩ thabarĩ na mũtumia ũyũ nginya mũthia. Mũthenya ũmwe mwandĩki ũyũ nĩ acokire kũrora mũtumia ũyũ. Ũririkane nĩ atigaga mũtumia ũyũ agagĩthiĩ wĩra rĩngĩ akamũtiga na brother yake. Koguo mũthenya ũmwe nĩ athire kũrora mũtumia ũyũ, athiĩ agĩkora mũtumia ũyũ wa mbere ndaranunga, na agĩcoka akĩona ironda iria ciarĩ nyingĩ iromo cia mũtumia ũyũ, ironda cia kanua, akĩona ironda ici nĩ ciathirĩte. Gĩthikĩrĩrie mwandĩki wa rũgano rũrũ nĩ rũgano rũraihu aroiga atĩ Dorcas nĩ ahonire ona mũthenya wa ũmũthĩ arĩ muoyo. Mwandĩki ũyũ aroiga atĩ Dorcas ona nĩ acokire gũcoka thukuru, koguo arĩ mũndũ ũngĩ athomire kana mũndũ warĩ thukuru, na agĩcoka kũrĩkia degree yake ya masters. Mũthenya wa ũmũthĩ Dorcas nĩ mũrata wake, arutaga wĩra wake wĩra kambuni-inĩ ĩmwe ya multinational, kambuni ya kĩmabũrũri, atĩ ona ena ciana inya. Ona he ũndũ ũngĩ wacokire gwĩkĩka, famĩlĩ ĩrĩa yamũteanĩtie agakuĩre kũraya, amwe nĩ macokire gũcoka kũrĩ we nĩgetha mahe ũteithio, ona ciana imwe cia famĩlĩ ĩyo nĩwe ũthomithĩtie. Mwandĩki wa rũgano rũrũ aroiga ona ũndũ ta ũcio, aroiga atĩ nĩ acokire kuoya arwaru angĩ arĩa acokire kũmenya nĩ mahatĩrĩirio nĩ thĩna ta ũyũ, akĩmatwara kwa Professor Obel. No aracoka akoiga atĩ he hĩndĩ gwakinyire Obel akĩhũrwo mũno, agĩkinya handũ nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo mũno akĩhinga thibitarĩ yake ĩrĩa yarĩ gũkũ City Center, agĩthiĩ kũrutĩra wĩra gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Rodesho. Mwandĩki wa rũgano rũrũ nĩ amũcereire o nginya kũrĩa mwene kũrĩa mũciĩ kũrĩa athiĩte, na hĩndĩ ĩrĩa maragia akĩũria Obel, Obel nĩwe woririe mũirĩtu ahana atĩa. Ũyũ nĩguo acokire kũmwĩra atĩ mũirĩtu nĩ mwega biũ na nĩ ta mũhonu, ona nĩ ahikire ena ciana igĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na ciana igĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoiga ena ciana inya. No mwandĩki wa rũgano rũrũ nĩ acokire kũũria Obel nĩkĩ ndawa ĩno yaku na niĩ nĩ nyonete ĩkĩruta wĩra yacoka gũtuĩka nĩ ĩrahũrwo na ĩgokĩrĩrwo na njĩra nene ũũ. Atĩ Obel amwĩrire ũndũ ũmwe, atĩ amwĩrire kambuni cia ndawa iria mũno thĩinĩ wa thĩ na nyingĩ nĩ kambuni cia rũraya itingĩenda kũigua kwĩ ndawa ya mũkingo ĩthondeketwo nĩ mũndũ kwanja mũndũ wa kuma bũrũri wa Afrika, mũndũ mũirũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũhũrwo mũno. Atĩ Obel ona nĩ aigire atĩ ndawa ĩno nĩ ĩkũhũrwo nginya ĩcoke gũtuĩka nĩ yaninwo, no akiuga korwo ndawa yake yoimĩte mabũrũri ma rũraya nĩ angĩagĩte ngumo na ndawa ĩno nĩ ĩngĩacokire gwĩtĩkĩrwo. No mũno hihi mũkingo ũtarĩ na ndawa nĩyo yarĩ biacara ĩrĩa njega kũrĩ kambuni ici ithondekaga ndawa, koguo no ũkorwo kĩhonia kĩa ndawa yake no korwo gĩtiakĩendagwo. Obel nĩ erĩtwo aneane formula ndawa yake no nĩ aregire. Nĩ oigaga atĩ athondeki a ndawa arĩa nene, ici kambuni ndagweta cia mabũrũri ma rũraya ici nene, atĩ nĩ mendaga amahe formula ya ndawa ĩno yake, no Obel nĩ oigaga atĩ amahe formula no kũmũraga mekũmũraga nĩgetha acoke gũtuĩka gĩkĩ ti kĩũndũ agacoka kweherera gwĩtia rĩngĩ kana nĩgetha akĩherere maũndũ maya mothe. Thutha-inĩ Obel nĩ macokire kũnyitanĩra kũruta wĩra oro ũyũ wa gũthondeka ndawa na Dr. David Koech ũrĩa warĩ wa rũhonge rwa Kemri. Koech nĩwe wokire ningĩ na ndawa yetagwo Kemron ĩrĩa gwacokaga gũtuĩka atĩ onayo nĩ yacokaga gũtumberia na kũrora na hihi ona kũhonia arĩa marĩ na mathĩna maingĩ marĩa marehagwo nĩ HIV. O ta Obel, ona Koech nĩ acokire kũhũrwo, agĩcoka agĩtwarwo magoti-inĩ, agĩcoka agĩtahwo indo ciake ciothe, akĩgĩa depression na agĩcoka akĩgĩa stroke. Agĩa stroke noguo acokire gũthitangwo na maũndũ ma corruption, akĩohwo na arekio, no gũkua akuire. Obel athomire University of Nairobi, agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa London University. Maũndũ macio make mothe nĩ maheanĩtwo. Mwandĩki wa rũgano rũrũ we araiga andũ arĩa angĩ makĩmenereria ndawa ĩno, we nĩonete ndawa ĩno ĩkĩruta wĩra. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ya The Standard, na no ngũthiĩ ngĩkwĩraga ũhoro wa Vatican Homes. Aya nĩ maragwĩtĩra project yao Prime kũrĩa mwena wa Nakuru. Nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Mbarũkũ barabara-inĩ ĩno nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Nakuru, kilomita 19 kuma Nakuru CBD. Ĩno nĩ gated community, kũndũ kwega gwa gũikara, kwĩna maĩ, kwĩna ũgitĩri. Ũrenderio ĩka ĩmwe ciringi milioni 6 na nuthu, nuthu ĩka ũkenderio 3.4, nayo quarter ũrenderio 1.7 million. No ũrĩhe mbeca ici wega kahora na mĩeri 5. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 156 813. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Gĩcigo kĩa ũingĩ wa kura, gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo kĩna thukanio nene cia gĩũteti. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu ona ici nĩ ngucanio igũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, na igũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria o ũrĩa tũrakuhĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Thaa ici ũguo kwĩna ngucanio nene mũno na nganja ciĩgiĩ nũ Koigi ĩrĩa ĩtagwo Kingpin. Nĩ kũrariga nũ Koigi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ kũrariga nũ ũbatiĩ gũkorwo akĩhe Mount Kenya mwerekera wa gĩũteti gatagatĩ ka Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru Kenyatta. Maũndũ marĩa maragucanĩrio nĩmo maya. Thaa ici ũguo kwĩna ngurutano nene mũno ciĩgiĩ kaũndũ gaka ndagweta. Ona nĩ kũratuĩka ici nĩ ũndũ ciambĩtie gũtiga gũtuĩka ngurutano, ikambia kũhana tarĩ ngucanio, na nĩ iracoka gũtuĩka tarĩ mbara. Ĩno nĩ mbara ĩroneka nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kwĩha. Ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ Mount Kenya ĩrorete gwatũkana, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũgunĩka hĩndĩ ĩrĩa Mount Kenya ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ yatũkana o tiga President William Ruto. President William Ruto nĩ akoragwo kana no akorwo ena wendi atĩ Mount Kenya angĩgĩkorwo ndĩkũmũhe kura, ĩkorwo ndĩgaitĩrĩra kura ciayo ciothe harĩ mũndũ ũmwe. President William Ruto angĩenda gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkorwo gĩtiraria na mũgambo ũmwe, na maũndũ ma gĩcigo kĩa Mount Kenya macoke gũtuĩka nĩ maũndũ ma nyaga na oro ũguo. Gachagua we nĩ arageretie mũno gũcokania gĩcigo kĩa Mount Kenya, na kuga no nginya Mount Kenya ĩgagĩkorwo ĩkĩaria na mũgambo ũmwe nĩgetha ĩingatithie President William Ruto. No ndeto nĩ ĩroiga atĩ gũcoka kwa Uhuru Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩharaganĩirie Gachagua gĩtama gĩkĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩharaganĩtie maũndũ na nĩ kũgĩte na njĩra ya gũtukanĩrwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Uhuru nĩ atukanirie maũndũ na agĩtukania andũ thutha wa NDC ya kĩama kĩa Jubilee ya mũthenya wa gatano. Na hĩndĩ ĩno kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩkoretwo kĩoneka gĩakoretwo gĩkĩoneka kagĩthiĩte na mbere na kũherereka, no rĩu nĩ kũroneka Uhuru Kenyatta nĩ arenda gũcokia ũrugarĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na hĩndĩ ya NDC ya kĩama gĩkĩ nĩguo kĩama gĩkĩ kĩaninire nganja ciothe ciĩgiĩ harĩa kĩama gĩkĩ kĩigĩte Fred Matiang'i. Kwĩna ũhoteku atĩ Fred Matiang'i ahota gũkorwo akĩnengerwo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Ndeto nĩ ikoretwo ikĩrwo atĩ Fred Matiang'i niwe mũhũranĩri wao president wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Cleophas Malala ũyũ nĩ deputy party leader wa kĩama kĩa DCP nĩ aroiga atĩ Jubilee nĩyo ĩrehete mathĩna marĩa me gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ Jubilee handũ ha gwĩciria thũ nĩ President William Ruto, Jubilee ĩreciria thũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na akoiga atĩ Jubilee yũkĩte ĩna itanya rĩmwe tu, na itanya rĩrĩ nĩ gũtinia Gachagua meri kana o hihi ona kũmũninũkia. Ona Malala agakinya handũ akoiga Jubilee nĩ hurumbarũ ndune. Robert Boy wa Kathiani onake noguo aroiga Jubilee nĩ kĩama gĩtarĩ mwena wa mũng'ethanĩro, hihi arageria kuga nĩ kĩama kĩ mwena wa President William Ruto, na akoiga gũtiramakania hurumbarũ nĩ ya rangi ĩrĩkũ, hurumbarũ nĩ hurumbarũ one korwo ĩna rangi tofauti. No nake JB Muturi nĩ aroiga we ndarona haro, ndarona thigithigi nĩ ciake, na akoiga Jubilee ĩna kĩhoto gĩa gwĩka o ũrĩa ĩkwenda tondũ gĩkĩ nĩ kĩama o ta ciama iria ingĩ. Jeremiah Kioni nake nĩ aroiga andũ amwe arĩa marenda mũng'ethanĩro ũkorwo ũkĩnyitana nĩo thaa ici ũguo marokĩrĩra Jubilee, na akoiga andũ aya mena ũhinga tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jubilee yarĩ na mathĩna nĩ metuaga ũrĩa marĩ arata Jubilee, no rĩu mona Jubilee nĩ ambia gwĩcokanĩrĩria makambia gwĩkia mĩario mĩrũrũ. Na Kioni akoiga atĩ nĩ tene mũno mũng'ethanĩro kwambĩrĩria kwaria no ũmwe ũgakorwo akĩnengerwo tigiti wa kũhũranĩra ũpresident arĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro. Kioni aroiga nĩ tene mũng'ethanĩro gũkorwo agĩciria atĩ no ũbatiĩ gũkorwo akĩnengerwo tigiti wa mwena wa mũng'ethanĩro, na akoiga nginya rĩu omoya atĩ mũndũ no ũmwe tu ugĩte nĩ arenda gĩtĩ kĩa ũpresident, na makoiga mũndũ ũyũ nĩ Matiang'i. Ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ maya ma ngucanio na mbara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria no mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcokereria njatũkano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na njatũkano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũndũ no ũmwe ũgũkorwo akĩgunĩka, na mũndũ ũrĩa ũkũgunĩka ti ũngĩ nĩ President William Ruto. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu arutwo a university nĩ marutĩte mũkana wa gũkorwo makĩingĩrĩra mũgomo wa lecturers, ona nĩ marauga nĩ mekũingĩrĩra mũgomo ũyũ angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩa kũnina mũgomo ũyũ. Thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩha lecturers mĩcara nĩgetha metĩkĩre gũcoka wĩra. Lecturers nĩ mehĩtĩte makoiga matigũcoka wĩra-inĩ matarĩhĩtwo mathirĩ mao ma mĩcara marĩa marauga nĩ makinyagia ciringi bilioni 8. Arutwo aya nĩ marutĩte mĩkana ĩno, na mararutĩte mĩkana ĩno hĩndĩ ĩrĩa maracemanĩtie na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Na magacoka makoiga mena kĩeha nĩ ũhagũku wa mĩtaratara ya gĩthomo bũrũri-inĩ wa Kenya. Maroiga maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ maũndũ mataratwarithio na njĩra ĩgwete. Arutwo a university maroiga thirikari nĩ ĩrekereirie gĩthomo na njĩra nene mũno na gĩthomo gĩgathinĩkana, na nĩkĩo atĩ mahota gũkorwo makiumĩra mĩrũrũngano-inĩ nĩgetha maũndũ megiĩ gĩthomo marũmbũiyo na njĩra njegega nĩ President William Ruto. Mũgomo ũyũ wa lecturers ũyũ nĩ mũgomo wĩ kiumia gĩa gatatũ. Kalonzo nake nĩ aracokire gũkĩra President Ruto na aroiga atĩ President nĩ athũkirie maũndũ mothe megiĩ gĩthomo na agacoka agokĩrĩra model ĩrĩa yarehirwo nĩ President William Ruto, akoiga model ĩno ndĩrutaga wĩra na nĩ ũndũ wa model ĩno gũkorwo ĩtararuta wĩra. Arutwo aingĩ athĩni na nĩ arutwo arĩa aingĩ mũno kũratuĩka nĩ maremetwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university kana gĩthomo gĩa colleges. Ngwamba gũkinyia hau nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa mangĩ me ngathĩti-inĩ. Mũikari wa Kiambu kana gaka twena gĩathĩ nyitanĩra na Gatonyo wa Mbogwa Men na team Arahoka makenyitwo ũgeni nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matagi kũrĩa Kiambu Level 4 Hospital tũkĩrung'a maingĩ megiĩ ũrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ kana gaka thaa 1 o nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Haya, ole ndĩrenda gũkũhe ndeto ĩno njega kuma kũrĩa gwa Safaricom. Safaricom nĩ marakwĩra wikare wĩ maitho, nĩ andũ aingĩ mahenekete. Ũgatũmĩrwo message, ũkerwo message ĩyo nĩ mbeca watũmĩrwo na njĩra ya mahĩtia, ũkerwo ũcokie mbeca, ũgacokia mbeca ciaku. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makoretwo makĩhũrĩrwo thimũ gwĩtio pin, anga M-Pesa ĩna thĩna na maũndũ mangĩ ta macio, gwĩtio namba yaku ya gĩbandĩ. Safaricom nĩ marakwĩra gũtirĩ hĩndĩ magakũhũrĩra thimũ gũgwĩtia pin kana gũgwĩtia namba cia gĩbandĩ. Maita maingĩ ũngĩkaigua ũkĩhũrĩrwo thimũ teyo ũmenye ũrahũrĩrwo nĩ mĩkora. No message teyo ya gũkwĩra atĩ maũndũ ta maya na message ya kũgeria gũgũkon ũbatiĩ kũmĩ forward kana ũmĩ report na njĩra ya kũmĩikia SMS-inĩ ya 333. No ũhũre default kũhĩtũkĩra my Safaricom app ona kana M-Pesa app. Kameme kayo mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ole gĩgacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Rũgano rwa kĩeha mũno, bamĩrĩ ĩmwe nĩ tethirĩire yothe mũtino-inĩ ũmwe wa barabara. Andũ 16 a bamĩrĩ ĩno yothe nĩ marakuire mũtino-inĩ wa barabara. Bamĩrĩ ĩno ĩroimĩte kũrĩa Murang'a Makoya na gũthiĩ kũrĩa mwena wa Laneti, marathiaga kũrĩa Nakuru County. Matatũ yao ngathĩti ĩno ĩroiga ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na turera, na maragũthanĩire harĩa hetagwo Kariandusi barabara-inĩ ĩno ya mĩhang'o mĩingĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Nakuru. Susan Wanjiru wa mĩaka 65 we ararĩ athiĩ hamwe na bamĩrĩ yake, no ndagĩka-inĩ ya mũthia kĩũndũ-inĩ onake atarahota gũtaũkwo nĩ kũratuĩka atĩ nĩ aracenjirie meciria, arakanja thabarĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkanja thabarĩ ndagĩka-inĩ ya mũthia na gũtigwo mũciĩ kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmũhonoketie onake angĩrarĩ itari rĩa arĩa mararĩ na mũtino ũyũ. No gĩtarĩ kĩmako kĩrĩa enakĩo aiguĩte atĩ andũ arĩa othe arerĩte kwa heri nĩgetha makorwo magĩthiĩ thabarĩ, andũ acio othe nĩ gũthira marathirĩire thĩinĩ wa mũtino ũyũ. Mũriũ wake wĩtagwo Elijah Mbũrũ wa mĩaka 28 no ararĩ ndereba wa ngari ĩno ĩracokire gwĩka mũtino ũyũ, onake nĩ arakuire. Ona Susan nĩ aracokire gũtigwo nĩ aciari ake erĩ nĩ marakuire, na aracoka arakuirwo nĩ sisters cia Kenya. Family ya Susan ĩrarĩ ya ciana 7, othe nĩ mathira, aciari nao nĩ mathira, nowe ũtigarĩte tu na agatigara e nyiki. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ family ĩno ĩkoretwo ĩbangĩte thabarĩ ĩno kwa ihinda iraya, koguo ĩno nĩ thabarĩ makoretwo makĩharĩria na marendaga gũthiĩ Naikuru, marathiaga kuona tata wao tondũ akoretwo e mũrwaru. Ũyũ nĩ tata wao wĩikaraga kũrĩa mwena wa Laneti. Mweri mũgima nĩ matũire mararĩrĩirie thabarĩ ĩno, no ona gũkinya matinacoka gũkinya Laneti, marekire mũtino matakinyĩte. Family ĩno ĩno nĩ family ĩna mathĩna maingĩ mũno. Ngathĩti ĩno ĩroiga family ĩrĩa njarie rĩu extended family arĩa maragĩtigĩtwo mũciĩ maracoka kũigua mohoro tũmeme-inĩ, makaigua kwĩ mũtino wekĩka na magacoka kũmenya andũ ao hakuhĩ othe nĩ makuĩra mũtino-inĩ ũyũ wa barabara. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu arutwo arĩa maroneka atĩ matirĩ na mĩtugo nĩ megũkorwo magĩkĩrĩrwo mĩkana mĩritũ, na ĩno nĩ mĩkana ĩrĩa megwĩkĩrĩrwo nĩ ministry ya gĩthomo. Minister wa gĩthomo etagwo Julius Ogamba nĩ aroiga arutwo othe aganu ona matirĩkoragwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra thukuru gwĩka igeranio, ona ta rĩu tũrathiĩ gwĩka igeranio nene ta cia KCSE, aya matigũkorwo magĩtĩkĩrio gũthiĩ gwĩkĩra igeranio thukuru, marĩkagĩra igeranio na kũu nja wa thukuru, hihi magathiĩ centers ingĩ iria cikoretwo cigagwo kana iria cigagwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Aya nĩ arutwo arĩa mangĩoneka na mahĩtia manene ta mahĩtia ma gũthũkangia thukuru kana hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mĩgomo arutwo arĩa monekaga nĩ mabangĩte gũkorwo magĩcina thukuru. Tayari waganu mathukuru-inĩ nĩ wambĩrĩirie kuongerereka ona nginya thukuru imwe nĩ ihingĩtwo na indo cia mamirioni maingĩ nacio nĩ ithũkangĩtio. Arutwo aya kũratuĩka amwe nĩ maingatĩtwo, na aya nĩo ndakorwo ndagweta ona igeranio nene cia kĩbũrũri matirĩtĩkagĩrio gũcoka thukuru nĩgetha magekĩra igeranio marerwo igeranio marĩkagĩra na kũu nja. Kũngĩ nakuo magoti ma indo cia Kenya iria ikoragwo igĩtwara kũrĩa Amerika nĩ igũkorwo ikĩongerereka na magoti maya nĩ mekuongerereka na hakuhĩ maita matatũ, makinya gĩkĩro-inĩ gĩa 28% tondũ ũiguano ũrĩa wĩtagwo wa AGOA ũiguano ũyũ nĩ gũthira ũrathira. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo arĩ igũtha inene mũno kũrĩ mawĩra maingĩ mũno, mawĩra marĩa makoragwo makĩruta wĩra iganda-inĩ cia ngora, andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra iganda-inĩ cia ngora na kambuni icio cia ngora ciahota gũkorwo ciĩna igũtha inene mũno. AGOA ĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ na rũhonge rwa wonjoria rwa UN rũrĩa rwa trade rũkaruta mukana na rugacoka rukoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũcoka gũtuĩka tarĩ kĩgũtha kĩnene mũno kũrĩ mabũrũri ma Afrika na mũno bũrũri ta wa Kenya nĩ ũkũgũthwo na njĩra nene mũno. Igoti thaa ici ũguo kwĩna AGOA nĩ gĩkĩro gĩa 10%, angĩkorwo nĩ ĩgũthira na ndaiga ĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ magoti maya nĩ mekũrũga nginyagia gĩkĩro-inĩ gĩa 28%. Nĩkĩo ndoiga magoti maya megũgĩkorwo makĩongerereka na hakuhĩ maita matatũ. Rungu rwa AGOA mĩthemba ya indo 6,000 cia kuma Sub-Saharan Africa nĩ ikoragwo igĩtĩkĩrio gũkorwo ikĩingĩra kũrĩa Amerika inyihanyihĩirio magoti. Indo iria ikoragwo igĩtwarwo nĩ kũringana na mabũrũri matiganĩte, indo ta ngora, irio, bao, plastic, ũndũ ũmwe na indo cia raba na indo ingĩ ta ici nĩ iheagwo kanya ga kũingĩra thoko ya Amerika ihũthahũthĩirwo magoti. Kenya mũno tũkoragwo tũgĩtwara ngora kũrĩa Amerika rungu rwa ũiguano ũyũ wa AGOA na no tũtwaraga macadamia nuts, no tũkoragwo tũgĩcitwara. Macio mothe nĩ maũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũritũha tondũ indo icio ciothe ikĩingĩra kũrĩa irĩgũthagwo igoti rĩa nginyagia gĩkĩro gĩa 28%. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu igoti nĩ riugĩte atĩ ti kĩhoto thibitarĩ kũregaga na mwĩrĩ atĩ nĩgetha bills cia thibitarĩ icoke gũtuĩka nĩ ciarĩhwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, mũgatwara mũrwaru akarigitwo agakua, no mwĩna bill nene ya thibitarĩ, thibitarĩ nayo ĩkoiga ndĩkũrekereria mwĩrĩ nĩgetha mũthiĩ mathiko-inĩ nginya mwambe mũrĩhe bill. Igoti nĩ rĩroiga gĩkĩ ti kĩhoto, ũyũ ti ũndũ ũnyitĩrĩirwo nĩ watho. Jaji wĩtagwo Nixon Sifuna wa igoti nene nĩ aroiga ũhoro wa thibitarĩ kũgiria mwĩrĩ na kũgiria mathiko mathiĩ na mbere atĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa bills irĩrĩhwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũyũ kaingĩ hanginya ũkahana tarĩ mũtugo mwĩtĩkĩrĩku, no akoiga ũyũ ti ũndũ mwĩtĩkĩrĩku. Jaji aroiga atĩ thibitarĩ ĩbatiĩ kũrekereria mwĩrĩ ĩcoke angĩkorwo ndĩkũrĩhwo mathirĩ mayo thibitarĩ yoe ikinya rĩa gũthitanga mathirĩ macio nĩgetha mathirĩ macio macoke gũtuĩka no marĩhwo thutha-inĩ, koguo atĩ thibitarĩ no ĩkorwo ĩgĩthitanga bamĩrĩ. Thibitarĩ ya Mata nĩyo ĩratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũregana mwĩrĩ na ĩracoka gwathwo ĩrekererie mwĩrĩ. Mũndũ ũyũ athiĩte thibitarĩ akĩcoka kũrigitwo, agĩcoka agĩkua akĩrigitwo na akua nĩ acokete gũtiga bill ya makĩria ma ciringi mirioni 3. Thibitarĩ ũkĩregana mwĩrĩ maratwarwo igoti-inĩ marerwo marekererie mwĩrĩ. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mweri ũyũ People Daily.